Hĩndĩ ya igongona rĩa kwihitithio kwa mutongoria wa Nasa, maabitha a borithi mariungaga nja wa kiharo kia Uhuru Park. Wira wao warĩ kũgacĩrithia ũgitĩri, no ũmũthĩ kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa mohoro marekereria video ĩno ĩrĩa ĩronania mũndũ acomoraga mucinga akĩhĩtana na ngari ya borithi magomano-inĩ ma bara ya Uhuru Highway na Kenyatta Avenue. Borithi moigĩte mbica ici cioirwo nĩ kamera ya CCTV, no hĩndĩ ĩno nĩ mathaa manini mbere ya Raila Odinga aingĩrĩte kĩharo kĩu kwihitithio. Rĩu borithi maroria mũndũ ũngĩkorwo ũĩ mũndũ ũcio mateithĩrĩrie kũmũnyita nĩguo gwĩka ũthuthuria. Oho gũkiranĩrwo ũrĩa kũmuonania gũtugwo. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Nasa thutha wa kũgomera gĩthurano kĩa Joko, kwarĩ na andũ merĩkanaga marathũkagia mĩcinga merekeirie mũingĩ. Ona gũtuĩka atongoria ngwatanĩro ya Nasa morotaga maobitha a borithi. Mwena-inĩ wao borithi maugaga kwarĩ na itoi ciethaĩte na mĩcinga na ciahithanagia na arurungani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.